Makiria ma nyumba 10 gatagati gacio ire nyumba cia wonjoria mwena uyu wa Matopeni Kayole ni cietwo mita cia token ciiko iria aikari maugite ciongererekete na gikiro kia iguru makiria mathaa ma utuku. Aikari aya maugite ni ndeto iracungiriria imwe cia biacara cia kuhingwo mwira huthira hinya wa thitima, undu uria moritie atongoria a mwena uyu na makiria maabitha a borithi kuhota guthimura thimu ino kuona kambuni ya Kenya Power ina uhoti wa kurumirira kuria mita ici iri. Maraia tokeni broti iria njikaga na ni ndutagira wira kurambire nyambe hinge makiria ma wiki ndaruta wira tondu tirai na tokeni tirari atia niguo ndiroria thirikari niki kurathi uguo kaiywo tokeni cirathie ku. Horo wa uyu wa kuiya tokeni muingi muno guku Matopeni na ni kuiyetwo makiria nyumba 10 haha raini itu kwina mundu aiyetwo ino koti itu he mundu aiyetwo makiria tokeni 9 no cionge makiria tokeni 8. Rogito ni tokeni citu ciyetwo muno o muthenya ni tukona pa titamatha rutura mwega tondu ciaiyira irathie ku na twathi ciaribotwo ciahingura coka ikahinguka ikaruta wira. Oho maugite kuongerereka gwa ciiko cia uici theremete ni kwaga ugitiri mwena uyu, undu uria maugite ni urahotithia aria maratabania ciiko ici gwika uguo no huthu, makiuga ni ndeto irainainia ngoro ciao kuona hagukua ugitiri ni uraiga miturire yao hatikaini. Makira njuge ni security to ko security taitire ni mangire tigira no tondu maroka makemehati mundu mari ona njari ni maruta wira kahora matai na thina. Ni maratetia maabitha a borithi ni kwaga kwerera undu uyu no ritu, makiuga gutire ikinya moete ona thengia wao kuhura riboti kuri yo. Ni turahoya uteithio ngina gwi thirikari matuteithie uria tungihota tuone tugicokerio matokeni macio nigetha tuhota kuruta wira. Inaonekana ni kama wanashirikiana na watu sababu kitu hata ukiripoti huko bado inaonekana inatumika. Inafunguliwa na nani takiende kifungo huko inarudi inafunguliwa na nani? Gerifotera Inoro TV Jetagwo Waithira wa Duati.